thĩinĩ wa Theophilus TV Mũrata. Ĩno nĩ Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Niwe ndĩhokera
mwari kwiyoya na ngora yakwa no gakinya iguru nijoe no twarahukire kamarekana riria twambiririe tabarira citu cia thaa 10. Asanteni sana, ngamugeithia ngeithicia mwathani to Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Ngakwihoka ni wakiamukiria wakiuga amina kana korwo gitwika guo. Ngamugeithia roho what up people, hi ruhikihiana atia rucine romuthe. Ngwihoka rucine rwaku ni rwega na ni warahukire oro wega, niona nini jarahukire oro wega. Ndina thayo wa Ngai na nihonokete rucine romuthe. Kristo niwe muhonokia wa ngoro eno yakwa, kahe thayo na makiria kahe gikeno ngakigwa kumuturira ndimuthathaie ndimukumie ndimugoce na ndimwambarari na ndimucokerie ngatho ni tondu ti theru ni Ngai munene, ni Ngai mwihokeku uyu watuma twarahuke rucini rwomothe. Ayo agituma ororingi tucamanie thiini wa mutambo-ini wa Theophilus TV murata wa Ngai ni kwa hinya wa Ngai. Muthenya wa ira kurari muthenya uriku? Muthenya wa Thursday tutina kihota kuona na twirigaine muthenya wa Wednesday. Ngai ni mwega na Ngai ni mwihokeku, ni tugutoria na ni tugutorania gutire na uru, ni kwega na ni kwega fio ni tondu ki ni tondu twina Ngai na niwe watwihokera mathaa maya mahinda-ini maya. Muthenya wa muthi ari muthenya wa Friday nacio ni tariki cigana? Tariki ni 11 mweri naguo ni wetatu niguo mweri wa March mwaka to uyu tukire wa 2022 na rwikihandite thaa 4 na ndagika 10. Karibu sana, ni ndakinya ni wa Ngui wa Kahwai nigetha tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaia Ngai ire gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday, ona cihanda thaa 4 nginya kihande thaa 6 cia muthenya, mathaa meri ma guthathaia Ngai nama na roho kana mathaa meri ma guthathaia Ngai hatari itheru. Na ni tondu ki ni tondu ni atwihokera mathaa maya meri. Just imagine ati kuri tariki ta cia umuthe muthenya wa umuthe mwaka-ini uyu many years ago God ordained this day ati ni tugakorwo turi haha tugakorwo tukinyitanira nawe miroreri wakwa thiini wa televisioni-ini iriku ya Theophilus TV murata wa Ngai, thiini wa tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaia Ngai. God ordained this day. Ngai niwe watumire muthenya uyu ugie na gitondu ni agitumire ugie ri na githiti ta kiheo negereria atwira mathaa maya meri ndehokera wa Ngui amutongorie nawe ndakwihokera nengira ngoro yaku nigetha uthathaie nama reke nawe ngoro yaku mihokere na kuri Ngai nigetha tumuthathaie nama na roho oro ningi tumukenie na tumugocithie tumuthathaie otoria ngeigua ni akenio ni ithuĩ no ti ithuĩ tuiguria. We don't want to get comfort in our worship, we don't want to get comfort in our prayers ni tondu oro muthenya Ngai eguragia kuri ithuĩ oro muthenya kuringana na uria maundu marahanika, oro muthenya uria riũa rirakana, ti uria utheri uraingira, uria ndume iraingira, uria mbura iraura. Ngai atuheagwo guorio mweru, Ngai atuheaga cioneki njeru, tugakihota kumuthathaia, kumwambararia na kumukumia na kumunenehia ni tondu ki ndironaga mahinda-ini mau ma tene Ngai eguragia oro muthenya. God renews his mercy every morning and Ngai onake ni munene oro hindi nikio agiriire kureherwo thathaio wothe ni tondu ki tondu ndironaga matuko-ini mau ma tene kana matuko-ini ma kiambiriria agikiambiriria na Musa niwe Moses akiambiriria nake rugendo agikorwo magaranitie nake Musa oro muthenya oro ihinda riothe he experienced God in a different way, in a mighty way that he came to agikorwo akiandika down kana agikorwo write down how God is great, how God is mighty, how God is wonderful, especially akiandika Psalms 90 akiuga atiriri agikorwo agitariria akiuga ati he is the God of all creation, niwe Ngai mumbi wa thĩ na wa igũrũ, niwe Ngai wa maithe maitu wa tene, agikorwo ri no guorio na tugwikara uguo nikio write down uhoro uria onire agirire no guorio woria Ngai agitarie no rohore. Tugithi na mbere ni tukuona nake David, tukuona his son Solomon also wrote down a lot of great wise saying. David wrote a lot of psalms ni tondu ni agire no guorio wa Ngai, ni tondu ni kiriatia ororia gwa
akiaga oruria mahinda mathiaga na mbere uria mumenyete oro gwake akamumenya no ndungi mweru orokorwo na ithu ure turamumenyira muthenya wa ira muthenya wa muthe ni Ngai mweru muthenya wa muthe ni Ngai munene na nikio gitumi gitu kwihande wega tumuthathaye na tumukumie na tumugoshe ni tondu ni Ngai munene na makire ni tondu ni Ngai mwihokeku. Karibu sana ndikimunyitire ogeni ndikimushokerie gatho niguthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithe ndikimunyiti ogeni karibuni sana na hali ho njugaga it's a two way traffic line lane alright hani hari okinyita ogeni na ningagi kunyita ogeni mwirori rwakwa Theophilus TV ugakinjira karibu sana wagoi wetio ndi muno rohona ndakunyita ogeni muno byo nyamukira mwene-ini wa screen ni yaku niguo mwena uria wa pang thini wa television ni ya Theophilus TV ni tondu ni turamukirwo kundu guothe miena yothe ya Nairobi miena yothe ya Kiambu Nakuru County mienere ya Eldoret ni Eldoret ward county kana region county twina Uasin Gishu County mwena ule wa Eldoret na ni gatho niothe manyitanagira hamwe na ithu mwena wa screen-ini yanyu na niothe manyitanagira na ithu mienere ya nenda-ini kuria matura maria ma bururi-ini wa Kenya tutakinyite karibuni sana na ni asanteni sana na maratomukira mwena wa YouTube na maratomukira mwena wa Facebook asanteni sana tondu tukoragwo twi live thini wa account-ini citu thini wa our official account niyo Theophilus TV Church niguo mwena wa Facebook na ni gatho ni riothe mathiete na mbere na gutufollow on our official page niyo Theophilus TV Church ariothe malaikete wa page na riothe maratufuatirira asanteni sana na riothe maklikete on the notification bell nigethe kama ririkanagia tafarira citu cigithie live asanteni sana ariothe maratomikira mwena wa YouTube account ni Theophilus TV we subscribe it na we click on the notification bell igakuririkana tugithie live asante sana na wetekete ogwo ni ihinda na gyo mwene gukurathima na ririkana gutire besha ire hagio no kaena jiga kuhuthagira go click alright ona tatre na je no go click tugakorwo tuthiete rugendo turi hamwe na ni gatho ni ihinda ria gwitikaniria rushini rwo muthe na nigetha tugie ni ihinda ria kuhoya ni tondu ungikorwo gutina ndunarahuka uri uratanyite kana gutina kia uri uratanyite ugikorwo ti kwega thini wa muciini waku thini wa ngoro-ini yaku we uri mundu ona kana thini wake biashara-ini kana thini wa wira-ini waku ni gukwagira ni tondu kinguririkanagia ni tondu twina uria we iguru ria maundu mothe nawe ni Ngai ni gukwagira ni tondu twina Ngai utahotagwo Ngai kihoti Ngai uria wonaga nginya thini ngoro Ngai uria wonaga kuria kuriku muno kuria guothe ituri-ini ciothe cia bururi kuria urathie Ngai ni onaga Ngai uyu wonaga ifataro na ririria ria kungoro-ini thini niwe twinake na ni ugutoria thini wa ritwa ria Kristo Jesu Ngai mwene hinya wothe kigurushini rwo muthe twitikanirie we orona kagwikite atia we winamite ngoro ni tondu ni kuri Ngai oinamuraga ngoro wainamurire ngoro ya Ayubu agikimurathima ringi no tongamu ungi wainamurire ngoro ya Sara kimurathima na Isaac Ngai wainamurire ngoro ya Hana akimurathima na kahene ko Samueli kuri Ngai wainamuraga ngoro oro ringi rushini rwo muthe tumwihoke na tumwirigirire miturire itu-ini yothe turi thini wa tafarira ya ndini cia guthathaiya Ngai na karibu sana ni njitagwo Wangui wa Kahua na nikuhoya atukwenda kuhoya tunyitanire hamwe twitikie Ngai tumucokerie ngatho tumuthathaiye na roho tukimurehere mabataro maitu ni tondu etagwo Ngai makiria tukire naki na witikio reke tuhoye. Jehova Ngai ni ndagucokeria ngatho na ndaguthathaiya rushini rwo muthe ni ndakwinyihiria muno nigetha we wonekane na getha utugire muno ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene gutire na gutikana korwo Ngai ungi gaturumeka uthingu oyo tukinyaniirie mahinda-ini maya mathaa maya Ngai ni kwa hinya waku na uhoti waku Ngai atangikorwo ni we Ngai atangikorwo ni kwa hinya waku na uhoti waku tungikiria kuhoteka gaturumeka uthingu no ni tondu watha ciaku na utugi waku gaturumeka uthingu ni utwihokeire muthenya uyu Ngai nikyo watunengereria ihinda riri nikyo watunengereria mathaa maya ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirotugira gutire ritwa ta riaku ni tondu ritwa riaku witagwo Ngai we ni we nduire ugutura tene na tene o niguo werire Musa ati we ni we nduire no gutura tene ni tondu ugutura tene na tene ni we wakwinyihirio ni tondu ni we kiambiriria
muthia orona kirikiro gia thini gigathira Ngai niwe ugakorwo ri muthia otoria wa meambire otoria watumire indo ciothe ikorwo ri kuo Ngai hinda ria muthia ria thino yothe we nowe wina nowe ugakorwo ri muthia we niwe wa kwinyihirio na gutugirio ni tondu witagwo Ngai mundu akoragwo thino kwa ihinda inini ona matuko make ni magereke miaka yake ni mire gaturume Jehova Ngai niwe ututuragia just for a while Abba Father no ihinda riri Ngai utwihokeire mathaa maya Ngai utuhete gukorwo turi guku thi niwe tukwambararia niwe tugutugiria ni tondu ni wagiriire gutugirio twa iguru matu-ini ona guku thi na kuria kuriku muno ni tondu we niwe Ngai muthamaki ni tondu niwe uthamakaga kundu guothe ni wagiriire gutugirio ni wagiriire kwambarario ni tondu we uri Ngai na nikio ndakugoca rucini rwa muthi na nikio ndakunenehia Ngai mutura muoyo na nikio ndauga we wiki ni we Ngai we wiki ni we muthamaki o we wikaire giti-ini kia unene o we wikaire giti-ini kia uthamaki ni we muthamaki no gutura uthamakite riu ona tene na tene ni ngatho Ngai mutura muoyo ni gwatha ciaku twarahuka rucini rwa muthi ni twahoya gutherio ni thakame ya gaturume ni twahoya kwendwo ni we rucini rwa muthi tunaomba ya kwamba ukatutakase asubuhi ya leo Mungu mwema nigetha Ngai tugikurutira igongona riri turugamite kigongona-ini giki giaku githeru Ngai therithia moko maitu maguru maitu na kiria giothe kiri thiini witu Ngai ni tondu ni twatia kigongona giki gia Theophilus kigongona giki Ngai utumite turugame kigongona giki Ngai utumite ndugame kigongona giki Ngai utumite ndungate ciaku cigwatire ndio no nyuo wa kiugo giaku na roho waku mutheru Ngai ni ndakwinyihiria na ndagutugiria Ngai ni ndakugoca na ndenyihia muno makiria ni ndahera mehia makwa ndahoya gutherio ni thakame ya gaturume ni tondu maandiko ni maranjira wega thiini wa 1 John Abba Father ati ngiuga ndire mwehia ni kwihenia gaturume ni tondu we ni utheri ngwenda gutwarana nawe wi utheri ngwenda gaturume umurike ngoro yakwa na wone ni kwendete na niwe yerekeire gaturume ni ngwenda gutia kigongona giaku ni ngwenda gugutia ni tondu ri Ngai ni ngwenda kuregana na mehia ni tondu ri muthamaki ni tondu ni uthuire gaturume mehia ni tondu dumat is not part of you when ni utheri wa tene na tene gaturume ndahoya gutongorio niwe gaturume ndahoya kwendwo niwe na gaturume ndahoya kuhuthirwo niwe ni njui Ngai ndungihuthira itangihera mehia makwa itangiumbura Kristo niwe muhonokia wakwa itangiumbura ritwa riaku Kristo ni tondu nirio rihonokanagia Kristo ni ndaumbura Jesu mwega theria rucini rwa muthi nigetha uhuthire Ngai because I desire to be a new oracle I desire to be your vessel Abba Father nigetha ukihuthire ngenda ni tondu ngureno ni yaku ni tondu niwe wanyobire ni tondu niwe wagathikanirie ciga ciothe ni ciakwa cia mwiri wakwa gaturume ndeririria kuhuthirwo niwe ke Ngai ndikarie ciugo ciakwa gaturume arie thiini wakwa nigetha kiugo giaku gikinyanire kuri andu aku ni tondu ni kuri ore wihokeire aya matunin thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus Ngai oro mundu ari na kirigiriro gia kwamukira kiugo gia kumwaka kiugo gia kumurathima kiugo gia kumuhonia ona kiugo gia kumwikira hinya rucini rwa muthi toria Ngai uri hinya akinyaniria kiugo gia kumuthamaki wa thamaki reke ndikarie ciugo ciaku Ngai aria ni tondu ni uri uhoti mugambo waku ni uiguikaga nginya kuria kuriku muno mugambo waku ni uhehenjaga migambo ingi henja migambo ingi ngiiguo ni andu aku nigetha andu aku mamukire kiugo giaku henja migambo ingi Ngai ingikorwo iragiririria kuigua njigue kiugo giaku niyo ndaregana nayo niyo ndakurie Ngai mwene hinya wothe umihehenje yothe I am ready Abba Father to receive from you in the mighty name of Jesus God may you manifest yourself because it's all about you ni thwe Ngai ona ti hinya witu kana kiria giothe turahuthira no ni we Ngai thamaka ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti ni thank you nundu aya marahuka rucini rwa muthi nigetha manyitanira hamwe na ithwe thiini wa guguthathaiya Ngai utorio turaga muoyo ni twahera mehia maitu tutherie gaturume ka uthingu turi kuri tugikwambarariria moko maya maitu Ngai wamukira igongona ritu ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti Ngai angi ngoro ciao ni cinamite mararigo mekuga atia mararigo mekwaria atia Ngai mari ruo-ini mari mitangiko-ini angi ni matigitwo ni andu ao angi ni ciugo tu maiguite cikamo ngoro ciao ikainama o we muinamuri wa ngoro cia andu aku rucini rwa muthi gaturume kari riri
Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũhotaga Ngai mwene hinya wothe. Ngoro ici cinamĩte marahũre Ngai, aya moritwo nĩ hinya Ngai, may you revive them in the mighty name of Jesus. Aya mahinyĩrĩrĩkĩire gatũrũme ka Ngai nĩ ũndũ wa ciugo ciaririo makiũrwo nĩ hinya. Only you God who can give an account of us, Abba Father. We trust in you, God. We believe in you, King of King. Reke mĩario yothe njario nĩ mũndũ wa thĩ ndĩgatũhinyĩrĩrie na nĩgetha tũremwo nĩ gũgũthathaiya. Ngai nĩ twaregana na mĩario yothe yanario igũrũ rĩa andũ aku, yanario igũrũ ritũ gatũrũme. Nĩ twamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩario yothe yanario ciugo cianatũkinyĩra Ngai na nĩgetha tũriname ngoro tũremwo nĩ gũgũthathaiya na manaroho. Mĩario ĩno yothe nĩ twamĩhehenja, mĩario ĩno yothe nĩ twamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ nĩ ũtũũraga Ngai na nĩ ũtwambĩrĩirie kĩgongona gĩaku. Ngai wĩra waku nĩ tũkũruta wa gũkwambĩrĩria gatũrũme, wa gũgũthathaiya Ngai mwene hinya wothe na gũgũtũũgĩria nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene ũracaria na ũrarora acio mekurugama nama magũthathaiye nama. Ngai mwene hinya wothe ũratwĩra wĩra waku nĩ mũingĩ mũno, oro mũndũ kũrĩ ona wĩra wake agĩrĩire kũruta. Wĩra waku ti wa competition God, wĩra waku Ngai mũtũũra muoyo ũrĩ kuona nĩ mũingĩ gatũrũme nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩ ũracaria arĩa megũkũinĩra, arĩa mekũhunjia kiugo gĩaku, arĩa mekũrũgama na kiugo gĩaku gatũrũme ũrĩ riri ũrĩ mũnene. Nĩ twahoya ũtwĩke hinya ũmĩrĩria ngoro ici citũ Ngai, tũtongorie Ngai, twĩkĩre hinya Ngai, twĩkĩre ciugo nĩ tondũ tũtirĩ na ciugo citũ twĩyũmbĩire. Ngai ciugo ciothe nĩ ciaku, ũtaũri wa kiugo gĩaku ũrĩ thĩinĩ waku. Ngai mwene hinya wothe, Holy Spirit of God, tũthomithie thĩinĩ wa kiugo gĩaku, tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku na nĩgetha tũtũũre twarĩtie ciaku nĩ tondũ ciaku nĩ njega. Because you're good, Abba Father, because your word is like a sweet aroma, sweetness ĩrĩa ĩtathiraga. Nĩ kũrĩ na mũcamo mwega thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku. We nĩwe wa gũtĩo Ngai, we nĩwe wa kwambarario, nĩwe ndatũgĩria, nĩwe ndambararia nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Ciugo cianario andũ aku makainama, nĩcio twagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Angĩ nĩ arwaru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wa kũhonania Ngai. Nĩ twathĩrĩria ũhonio kũrĩ ndungata ciaku thĩinĩ wa ciĩga-inĩ cio mũndũ Ngai. Twahoya ũhonio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Let your will be done because you're God. Nĩ tondũ wĩkaga maũndũ wothe ũrĩ na gĩtũmi Ngai. Reke wendi waku wĩkĩke nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku, tabarĩra no twamĩkunĩka na thakame ya gatũrũme nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũmĩte rũgame. Nĩwe tũgũtĩra, nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũkũhũthĩra mathaa maya tũgũteithie nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Twakunĩka kĩrĩa gĩothe tũrahũthĩra na thakame ya gatũrũme, arĩa othe tũrarutithania wĩra nĩgetha tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre gatũrũme ka ũthĩngũ. Nĩ twerigicĩria na mwaki na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na makĩria Ngai mwene hinya wothe twakwenda na twakwĩhoka. O we mũrũi mbara mũnene ũrotũrotĩagwo nĩ tondũ nĩ mawe Ngai ũcokagia mahoya. Nĩ mawe Ngai, we Ngai mũtheru na we Ngai mũthingu, gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndakũinamĩrĩra. Thamaka thĩinĩ wa mathaa-inĩ maya, thamaka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno Ngai. Thamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai, wĩonanie gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ ũrĩ mũnene na ũrĩ mũtugi. Nĩ ndagũtĩona nĩ ũndũ wa tabarĩra iria ciothe ithiaga na mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gatũrũme karĩ riri. Thamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai, thamaka mũthamaki wa thamaki. We wait on you, Lord. May you speak unto our hearts, Abba Father. Aria na ngoro cia andũ aku nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki. Ngai mwene hinya wothe nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa othe tũrutithanagia no wĩra. Twekunĩka na thakame ya gatũrũme, nĩ twahoya ũrũmwe, nĩ twahoya wendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndakũinamĩrĩra na ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, na makĩria nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ ũtũũraga rĩu ona tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen.
nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Jehovah no hota wo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita nibede hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita nibede hokera kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno negeretie
Theophilus TV, Murata wa Ngai. mirongo itatu na ithathatå kä nä thaa ithano igätigä ora ndagä mirongo ä na inya tå rä thä-inä wa gä tä-na-inä gä a kerä gä a kå igua kiugo kä a Ngai gå thoma maingä megiä gå thathaia na roho nä tondå kä nä kä gä gå tå teithä rä ria gå thiä kå rä a kå riku makä ria nä getha tå menye Ngai na nä getha tå må thathaie nama no gwa gå thoma kiugo kä a Ngai kwenda Ngai kå meditate on his word na roho gå thikä rä ria må gambo wake nä tondå Ngai nä aragia na twaikara twä attentive na twaikara kå ringana na wendi wake Ngai nä egåtwarä through kiugo gĩake na nĩkĩo tũrenda kwa ihinda rĩrĩ tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũrĩ athathaiya na ithuĩ tũrenda gũtuĩka athathaiya, ithuĩ tũrenda kũgoca Ngai na kũinĩra Ngai na roho. Neho ndĩronaga kiugo kĩa Ngai gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ kana ngĩheo title ĩrakĩnjĩra wagĩrĩire gũkorwo wendete Ngai despite the water, despite the one of us the topic serve him only cause only he who has your account all has your file kana wende Ngai tungatĩra Ngai nama na roho nĩ tondũ we wiki nĩwe ũkoragwo na account yaku kana nĩwe ũkoragwo na file yaku kana nĩwe ũkoragwo na kĩ na composition yaku. Nĩ hĩndĩ twĩragwo write a composition about yourself, no wendeke maũndũ maingĩ ona mangĩ ndwĩyũĩ, you can write I am a polite and humble whatever, no mũndũ ũngĩ angĩrwo andĩke write a composition about who or whoever nake angĩandĩka ũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ nake angĩrwo mundu ria twaciaranirwo nake angirwo andike composition ya Wangui wa Kahwaĩ, uria ngiandika uria twathomaga nake angirwo andike composition ya Wangui wa Kahwaĩ, onake ha uria ngiandika enake uria turaikarania nake enake mwendwa wakwa enake na ungi na turutithanagia no wira magirwo mundu angirwo andike composition yaka they can never write the same. Gutiri mundu ngiandika undu umwe, no ni kuri uria ukoragwo na your true account of what your heart desires, of the truth kana uria we uri of yourself uria we uri kana wewe mwenyewe ni kuri uria ungiandika your account kana your composition ni kuri uria ungiandika about yourself na mikire ki fairo-inĩ yake nake nĩ Ngai. No yuri uyu ngiandika about you ni tondu ni arona nginya uria ngoro ire thugunda kana uria ngoro itarie, uyu urona nginya meciria uria mareciria uria arenda gukura kiroho uria arenda gukura thini wa thathaia ri etagwo Ngai. And that's why as the true worshippers muthenya wa mothe Ngai aratwariria gatwira atiriri, may you serve me as your only God because I am the only one who has your account, who has your file. Nito nduriri
Andũ acio angĩ oro mũndũ ekũheana maũndũ tofauti. Mũndũ no andike composition about you or about me nigetha angenie. Mũndũ no arie ciugo angenie. Mũndũ no anjĩre ũrĩa ndarie nigetha kĩatia angenithĩrĩrie kana atume njigue wega. But turenda ũyũ ũtwĩraga the true of the matter ama the true of us kana ũhoro ũrĩa wama wa niĩ. No ũyũ wonaga ũhoro wakwa wama nĩ tondũ etagwo Ngai. Nĩ tondũ kĩ nĩ ndonaga many times andũ nĩ maremagwo gũtungatĩra Ngai nama nĩ tondũ ũrĩa andũ mũndũ arauga kana nĩ tondũ ũrĩa kũrerwo kana nĩ tondũ ũrĩa kuhana ũrĩa atmosphere hana ũgakĩremwo. Ngai witũ arotuteithia nĩ tondũ aratwĩra may you serve only me he who has your account stroke ndĩrakĩndĩka stroke my file nĩ tondũ we nĩ Ngai. Nĩwe ũngĩhota kwandĩka kinya maũndũ marĩa niĩ itangĩhota kũmandĩka. Na kiugo arakorwo akĩhe kiugo kuma thĩinĩ wa Ayubu Ayubu 1 kwambĩrĩria harĩa 5 na roho nĩtũkuona thĩinĩ wa Koherethi 11 na nĩtũkuona 1 John 1:19 no reke twambĩrĩrie na mũndũ ũyũ wagĩtagwo Ayubu tuone account yake rĩ turauga account ena Ngai nĩkĩ tuone account yake yarĩ nau kana about him ũhoro wake nĩ wakĩrĩ nau. Mandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ one day nĩ kwambĩrĩria 5 na nĩ gwekaga atĩrĩrĩ mĩthenya ĩyo ya alright ĩgakĩambĩrĩria from chapter 1 Job chapter 1 kwambĩrĩria 1 nginya 5 ĩgakorwo ĩgĩtũtarĩria ũhoro wa mũndũ ũyũ wagĩtagwo Ayubu. Reke tuone about him personally kana account yake nĩ wakĩrĩ nayo na nĩ kũkĩambĩrĩria 6. Mandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ kwambĩrĩria 6 na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova. Ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova. Ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Verse 7 gatwĩra nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩrĩ umako. Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga nyuma kũriũnga thĩ ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Verse 8 gatwĩra nake Jehova agĩcoka akĩũria Saitani atĩrĩrĩ nĩũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo Saitani agĩcokeria Jehova akiuga he Ayubu rĩ kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ githĩ ti kũmũrigĩrĩria omũgirĩrĩirie mĩena yothe. Nake alright Ayubu chapter 1 the book of Job chapter 1 orokwambĩrĩria harĩa 6 nginya harĩa 8 no twakorwo tũgĩkĩona kwambĩrĩria 6 yakorwo ĩgĩtũtarĩria wega muthenya na rĩrĩ muthenya ũmwe that one day araika nĩo ibuku rĩa Gĩkũyũ rĩragĩtarĩria noho rĩrakiuga nĩo ariũ a Ngai nĩ tondũ these are the angels. Nĩho another version igatwĩra na rĩrĩ muthenya ũmwe araika nĩ mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria the devil nĩ harĩ na kiugo nĩ gũkinyaga hĩndĩ nĩkĩo mũthenya ũmwe tũrona who has your account it is God. Ngai nĩwe ũrĩ na file ya Ngai nĩwe ũrĩ na maũndũ maku mothe nĩ tondũ Ngai nĩonaga nginya kũrĩa kũriku mũno. Na kiugo gũgĩkinya ihinda atĩ mandĩko maratwĩra mũthenya ũmwe mũthenya ũcio mũherĩ araika a Ngai na mũcukani ũragĩtwo Saitani magĩthiĩ mbere ya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene.
before God could ask anything to the angels kana kuri ariu ake neo araika mbere ya kumoria kiurio giothe ona kana mbere ya maritie mareha account ya maundu kana makirwo undu ngio wothe Ngai akinyanagiria kuri andu ake kuhithira araika ri akiamba kiuria mucukani atiriri na conversation ino irathi na mbere thini wa verse 7 ake Jehova kiuria mucukani uma kuna ke Satan gicokeria Jehova atire nyuma kuriuga thi ona gucanga kundu na kundu kiugo mucukani ri akoragwo orogo kuthi agicanga kundu na kundu miena na miena akirona ngoro cia andu akiona andu na akiona andu othe because even in the epistles ni twiraga wega that the devil is roaming kana ni kurom ararom looking for a heart to devour katu gutaruraga gicaria ngoro iria gutaruraga ngoro iria cihokanetie na Ngai nicio aracora nikio araheana confirmation yona ke mucukani ati auma gucanga kuthi akikiuga kuria akiuma gucanga kuthi verse 8 gatwira ningi Jehova akiuria Saitani atiriri niucemanitie niucuranetie uhoro wa ndungata niucuranetie verse 8 he igakihuthira kiugo kio nake Jehova agicoka akiuria Saitani atiriri niuroranetie uhoro wa ndungata yakwa niuroranetie another version igatura niucuranetie ni kucurania kana kurorania kana ni gwikatia ni kurora kushorani uhoro wa ndungata Ayubu uhoro wake or about his life kana uhoro wa muturire wake it's not ndirakorwo igitaririria uhoro umwe ni tondu irauga ati then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, the whole of him? The version gatura mwathani akiuria Satan atiriri ni wona ndungata yakwa iria etagwo Ayubu agikiambiriria na gukiuga ndarambiriria no horo wa the name because the name does not matter so much but Ngai ara moria in a way that he is my son, this is my servant kana oyo ni wakwa, this one belongs unto my kingdom otorio nawe we I belong to God, can I belong to the heavens kingdom. Kiugo Ngai nake ni ari na assurance ya Ayubu ni wakwa, Ayubu ni ndungata yakwa na kiugo ndoririe ni wanyonera Ayubu ambire kukiuriria atiriri ni wanyonera ndungata yakwa ndwe hihi were uri ndungata ya Ngai hihi ri ndikiri ndungata ya Ngai ni tondu ndungata a servant serves the master ndungate tungatagira muke mumwandiki kana mumwathi wake kiugo ri agikorwo preferred Ayubu ta servant yake agikiuria mucukani ni wanyonera ndungata yakwa etagwo Ayubu ni tondu nake ri mucukani atumenyaga na maretwa maitu amenyaga taitu yo yaku akahurana nayo ni tondu taitu ni agukuthi brand name iria twicarageria ni cia gukuthi icio nicio mucukani atumenyaga nacio maretwa manene maria turenda maretwa maria mena igweta maretwa maria ma family na maretwa maria mama family maria makire ngumo maretwa mau ni mucukani atumenyaga namo ni mumenyaga eno riri ritwa ni ria barena na riumete kundu kuna kundu kugutieka gwatia na nikyo mucukani aturikanagia ritwa riri wa ngui watuitwa ngao cucu wanyu ariki nikyo mucukani aturirikanagia na ritwa riu ni tondu mucukani atumenyaga nake na maritwa mau tondu niyo ikihumo kia maritwa mau na nikyo ndaga maritwa ni different names nikyo ndaga atumenyaga the devil knows us according to the na maretwa mau maito magukuthi enake Ngai atuwi kuringana no uria tumutungatagira Ngai atwetaga kuringana no tungata uria turamuhe Ngai atuwi maretwa maito na andikaga account ito kana file ito composition ito miandikaga kuringana no uria mutungatagira kuringana no uria muinagira kuringana no uria hunjagia kiugo giake kuringana na no uria muhoyaga kuringana no uria muthaithaga. That is how God atumenyaga na undu uria
amwikagira. That is how God gives us titles, according to how we serve him, according to how noria tumwendete. Okorwo ari mundu ungiguona agiugire atiri hini wanyonera ndungata yakwa iria ihoyaga, ndungata yakwa iria inyinagira nyimbo cia guthathaiya, ndungata yakwa iria ikaga atia inyendete na ngoro yakwa yothe. Ni tondu God sees the heart. Onage ni tondu riria ukuina ri githe rwimbo rutikiumaga ngoro-ini, riria ukwenda Ngai githe ti ngoro ikiendaga Ngai. No angakiri the brand ikiinaga? No. No angakiri ritwa riria ndatuirwo ng'ania? No, it is the heart. Nikio Ngai purified Ayubu ta ndungata yake, akimushuka ni tondu ndakia kimenyire ri nikio ngiahavire kwirwo Ayubu. Nikio niho hakiumire verse 8, niho hakiumire ritwa riu nirio Ayubu. Ni tondu maritwa mau wiciragia kana twiciragia nimo mafata muno, atimo mafata mbere ya gitini kia unene. Kiria gifata muno ni kiria kirauma ngoro-ini yaku gigitungatira Ngai. Ni tondu Ngai ndainainagio, mucukani no inainio ni maundu mangi, na maundu macio maguku thi. No Ngai witu, na nikio mucukani aruaga namo muno, Ngai witu ndainainagio ni maritwa mau ni tondu afataranagia na afataraga ngoro yo, na tomone ngoro nikia miakaga ati ona ritwa riaku ringigathira ria ngumo, ati ona ngumo ya ritwa ria family yanyu ringikauma wathani-ini, ati no agakorwo amenyereire ki ngoro cianyu na no mugathie na mbere na muturi. Ni tondu ngikorwo ni maritwa maturagia andu ajaitwo na tutiuikaine, ona tutioekaine, ona tutiri na unique names, ona tutingimenyana kanete. No ni tondu Ngai ni amenyagirira ngoro. Ona korwo ni maritwa brand storagia andu magiaikure tondu maritwa megumo ni mathiraga na andu acio makariganira. Okorwo ni mo maturagia andu magiagithirire na andu mahinyeririke, no tondu Ngai akorwo na bata na ngoro nikio turaga memenyereire, ukahota kurugama ringi, ukehanda na muturire ugathie na mbere, no gathie na mbere na kumukumia na kumugosha na kumwambararia na kumunenehia. Ni tondu we ni Ngai. Kiugo turona ndirenda tuone tuthite na mbere nigetha tuone account kana file composition ya Ayubu yari na Ngai. Ni twakiona ni tondu niki ni amu purified as his servant. Ni tondu uyu ari wake, ni tondu kiambiririe mwe ni ratariria wega ati ni kwari mundu bururi wa Uzi wetagwo Ayubu, na mundu ucio ari mundu ucio ndari na ucuke na gwikatia kuri kurugere ari murungereru, ari na urungereru, ari o murungereru, na ni mundu wetigirite Ngai. Uyu ni Ngai uraheana account of ya Ayubu, ni tondu ni amumenyete ni ndungata yake, tondu ni onete ngoro yake. Kiugo your account uhoro uria wika wothe ri mundu angirwo angiandika maundu maingi, na maundu mau mangiandikwo nginya ni arataku no makuinainie na makumakie hi wione ko tuguthie na mbere na gutungatira gwikira Ngai undu uria wendete kana undu uria taforcagwo. Okorwo ni kuhoya, no one who forces you, but you feel the urge, the Spirit of God convince you aginya igagutindikirithia uthaithanirira bururi kana uthaithanirire family yaku. Uhoro ucio taforcagwo ni okorwo ni horo ucio wa gusupport uhoro wa Ngai, okorwo nduforcagwo kutuma iyo sacrifice, no one forces you. Ucio ni utungata waku, ucio ni utungata waku kuri Ngai, ni tondu Ngai ni ari na account ya mundu ucio uheanaga. That cheerful giver, Ngai ni ari na account iyo. Okorwo ni account ya mundu uria ndarainira andu, ona ndaraina ni undu wa ki kana ki. Rwimbo ruru arathie studio akarekodi, rwimbo ruru araruinira bafu agathie studio akarurekodi. Ni tondu ki? Ni tondu ni arenda rwimbo ruru ona korwo ndekuta kunyita microphone ature kibogona-ini ahunjagia, ni kuri na rwimbo ekuruta thie studio ahoya korwo rwimbo ruru rurokinyira ndungata cia Ngai mamenye ati ni kuri Ngai ucokagia mahoya matigakue ngoro. Many people sing of their testimony, agini marekodaga mathiaga akwaria kana kuheana their testimony tigetha mamenyeke me create, but ngoro testimony no yakinyira mundu imurathime yarahure ngoro yake athie na mbere na gutungatira Ngai nigetha ndaka give up, na getha ndagekia nigetha ngoro yake ndikainame. Ngai ni ari na account iyo ya haria kiambiriria where the will is yondu uyu urawi
urawika na intention iriku undu uyu urawika niki Ngai ari na account ire haria kiambiriria ati undu uyu ndirawika nigetha urehithio ugoci kuri Ngai ari na account yoyo ya mundu ucio uraruta uraheana testimony tondu ti andu aingi mangihota kurugama ona taha meke atia marute wira wa ngoro yao ona ti andu aingi mangihota guthie ke station ini marute mawira no angi no mahote kwandika tuthome mafuku motivational books kana tuthome testimonial books kana tuthome mafuku maria maratutariria about our identity in Christ. Ngai ari na account ya intention yondu ucio ureka na ni kuri na ritwa riria agwitite ni kuri no ria agwitite uturietire Ayubuke ndungata yake his servant ona ithu turi na title shito before the eyes of God. Kiuguri ndwagiriire gwitigira ni undu wa account ya mundu kana ni undu wa handu mundu agukora akiheana uhoro waku ukigwa ngoro yaku ni aina makana ukigwa kogo kwa ngoro. Don't give up because God wira wa Ngai ni muingi muno and in the kingdom of God people don't compete. Andu matitiko chiti mashida na makoragwo kuo ni tondu oro mundu eteirwo wira wake oromo in the heavens kingdom otori araika mari ngiri na ngiri ni kuri aria marugamite mbere ya gaturume ni kuri aria mararutira gaturume magongona ni kuri aria maroya mahoya maito ni kuri aria marainamirira makiuburaga mutheru muno ni kuri aria manyitete badi manyitete hota the instrument to bring music marehe marute badi thaka ya kugoshithia gaturume ni kuri aria athuri 28. Oh my God, aya niyo magenege ni tondu marutaga ngufia ciao cia thahabu magashiga they are 24 men. They are not in a competition but they are there to serve the mighty God. Kana mari hau nigetha mathathaie gaturume nigetha matugerie gaturume. They are not in a competition. They are not in matire hau nigetha mashidane mari hau matathaie Ngai ndeyegworia kurio mongererwo hinya mahote guthie na mbere na guthathaia gaturume orokorwo na ithuĩ twamenya o Ngai atwitite mundu arugame hake o Ngai atwitite mundu amuthathaie na njira yake ni tondu Ngai ni endete andu ake. Ngai atumbire na gitumi besides what? Besides eating, besides gukura, besides kuruta mawira maitu, there is another reason that God created us, that if only we may realize that he is God and we may worship him tumuthathaie na tumukumie nikio gitumi kinene Ngai witu atumbire na nikio atuigete muoyo. Kiugo ri God is calling you to serve him ni tondu niwe wina account yako. Eke tuthie thiini wa ibuku ria Koherethu ndirigitagwo Ecclesiastes 11 hari 11 kwambĩrĩria 6 11:6 mandiko megutwira wega atiriri ariko maranjiraga ici no ciugo ciaririo ni mundu mugi mandiko makauga atiriri thiini wa Ecclesiastes ndirigitagwo Koherethu 11:6 mandiko makauga wega atiriri handa mbeu ciaku rucini na hwaini ri nduka hurukia moko maku ni gukorwo ndui iria ikagira kana ni icio ingi kana hihi ikagira o cieri. Alright, thoda thomaga na githungu reke tuone ikauga atiriri ni 4 sorry ni Ecclesiastes 11 kana Koherethu 11:4 ni 4 sorry ni 4 mundu uria wothe ucuthagiriria amen itondu iranjiraga whoever watches the wind will not plant, whoever looks at the clouds will not reap. Ekakiuga atiriri na Gikuyu mundu uria wothe ucuthagiriria ruhuho ndahandaga nake uria uroraga matu ndagethaga. Igakorwo igitwariria ithuĩ athathaia igakorwo igitwariria ithuĩ twendete Ngai kana ithuĩ turauga ni turatungatira Ngai. Koherethu 11:4 ni ithuĩ iratwariria igatwira
mundu uria wothe ucuthagiriria ruhuho na mundu uyu ucuthagiriria ruhuho arucuthagiriria na njira iriko ndahandaga gukirwo ti ndahandaga na kioria uroraga matu ndagethaga ni tondu ekuona kurorete kura arathi kugetha ki mimera yake ni kwarire na aracuthirire iguru agetigira guthii kugetha mimera yake ni tondu ni aretigira ki ati arona itu nirikiri ati nirikuhiriirie muno ati kuhia kurahana kagukura bonie ni ngurirwo urirwo ni gukuhana ati kana ni gukuhana ngurwara kana gwiki ati ni guthii dindiruke gucemania na mitino na kiori ungiri uri urarega kuhanda ri mundu uria wothe ucuthagiririe ruhuho ndahandaga ona kiracuthirira ukona ni huho ati gutire mbura ekura mimera ndigukorwo kwa gaturacuthireirie na nithu we are being challenged nithu tura challenge rucini rwa muthe. You will not make it if you concentrate on what people are saying. Gutire hindi uguthathaya ndugukorwo no thathaya wama nduguthie kuria kuriku kumumathia ndukuhota kuhoya ni tondu mahinda ma kuhoya ni moreciria what people are saying about you. Mahinda ma kuinira Ngai, mahinda ma meditate on the word of God nigetha Ngai eguorie thiini waku na rwimbo rweru, nigetha Ngai eguorie na kiugo kieru. Ni mahinda maya ore concentrate on what people are saying about how you dress, about how you talk with people. Ihinda riri nirio ria gucuthiriria ruhuho, ihinda riri nirio raga kuhanda ni tondu your mind, your ears marathikiriria uri andu marauga, marathikiriria undu maria marandu mekunjira. Mahinda maya uracuthiriria ruhuho ni mahinda maya ndiracaria ndirarora how many views, how many eyes are watching me. Njitiirwo mundu ucio mwe, njitiirwo ucio mwe kuigwa kiugo giki kimugarurure, njitiirwo ucio we urathikiriria, niwe twitiirwo we uratungata, twitiirwo uyu mwe ni tondu ki twaikara thi tuone uri huo ihuhanikire kana twacuthiriria iguru wone ati ni itu weciria ati riu nduguthii kugetha. We concentrate on uri andu marauga, o concentrate na ihinda riu. There is no way God is going to use you ati tondu ndukiri na ihinda ria Ngai. Ura concentrate na maundu mangi, ura concentrate kana urahe mathaa maku mahinda maya Ngai atwihokeire mathaa maya meri. If I concentrate on the views, if I concentrate on people uria kurerwo, if I concentrate on what was said, gutiri hindi Ngai akanjihokera mathaa mangi, gutiri hindi ukihokerwo ihinda ona rio tuku, ihinda rio tuku riria tukomaga kana Ngai ni arehire. Ni wega gu concentrate na kuroraga Ngai eguragie thini wa ubini wake, thini wa maundu-ini make. Wicuranie niki giatumire kugie nduma, niki Ngai giatumire Ngai agayukanie utheri na nduma, agigituma riria atikiriria kwi nduma niguo tukomaga. Aregire turute wira nikiriria kwi nduma tugakia mathitima tukaruta mawira twegwakanirwo ni riua. Niki giatumire riria kuri utheri, riria riua rirakana niguo tukuruta mawira maitu, riria tuguthigina na riria ona miiri no itu ngothi no itu no cithukio ni riua. Niki giatumire ungiyurie to you will have time for God ati riria kuri utuko ntogukoma tudatumire tugiage na toro riria kuri utuko. Ihinda riria kiragia ngari cikaga guthie, ihinda riria kiragia nyamo cigakoma, ihinda riria kiragia nyoni cigakoma. There is another reason as to why he did this to man. Okorwo Ngai orokorwo na ithuĩ twagĩa na ũguũrio wa kwenda Ngai eguũrie nĩkĩ gĩatũmire kũrĩ ũtukũ. Ngai agakiria nginya ngiria, agakiria nginya ciora iria tũtangĩkinyĩrĩra marima kũrĩa marĩ tũcikirie, nyamũ iria ikoragwo maĩ-inĩ tũtangĩkinya kuo tũcikirie, no Ngai nĩ acikiragia. Why? So that we may meditate on God. No twarega kũmũ-meditate, twarega kũmwĩhokera, twarega kũmenya atĩ nĩ Ngai ũtũmĩte agakiria indo ingĩ ciothe tũkome, nginya ona toro ndegũtwĩhokera, ndegũtũma tũkome toro wa thayũ, nĩ tondũ tũtira realize that it is God who ũtũmĩte toro ũyũ, ũtũmĩte ndume ĩno ĩkorwo kuo, twambe tũtige mawĩra maitũ, tũthiĩ tũkahurũkie meciria maitũ, twaga kũmũnene. Nĩkĩo gũkoragwo rĩrĩ
mundu akaroka rucine kauga nie ndikomete nie ndotete ngitengerio nie nyonete mo mathaa 12 kana mathaa 8 kana mathaa 6 nie ndatinda ngigaragaria miringitine nie njukirire ndanyua mai ndacoka ndathie naku ni tondu ki ndurehokerwo nginya mathaa mau matuku Ngai ndengikwihokera ungikorwo ndurarealize it's not only what ndukiruta wira muthenya mugima uraingira gwaku urorete miringitine you cannot recognize God na kumucokeria ngatho tini atindanie nawe na riu ni mathaa matuku ni atuma nginya neighbor ahorie what those sound kana maredio mau maturaga maniriirio agire managiriria una wageria kumugutha guthira murango ndagihoria no ni gukinyaga handu akamihoria ndamihoria ni tondu ni waringaringa murango no ni amihoria ni tondu ni utuku ni gethoria rise it is God who does everything that he created orokoro twariarize ni Ngai utumaga maundu na mahinda makorwo kuo no akorwo akenetio ne ithwe negurie kuri ithwe ni tondu ni Ngai munene reke turikiririe na 1 John 1:9 ni tondu ciugo ici kiugo giki ni Ngai urenda tuciugue muthenya wa umuthi na nigetha tukorwo twigwatire kiugo giake na nigetha nake Ngai akorwo agocetwo orokwambiririe mwe hau kenda mandiko maratwira wega atiriri Ngai witu ni utheri to give all right don't get confused, know your position and fulfill your kingdom assignment. Na nikio mandiko maratwira atiri thiini wa Johana wa mbere ni marua ma Johana wa mbere marua ma Johana wa mbere imwe hey kanegi andikire uru gakio neno ikinyete imwe nginya nyanya this is a message we have igatwira atiriri mandiko 1 John 1 haria God is light Ngai ni utheri we ni utheri na ithuĩ twagĩrĩire gukorwo twĩ utheri kiugo tutiagĩrĩire gukorwo tutukanĩirwo ni 1 John 1:5 ketuthome ino niyo ndumiriri iria tuigite irahana keta all right ino niyo ndumiriri iria tuiguite kuma kuri we na niyo turamumenyithia ati Ngai ni utheri thiini wake gutire nduma ona hanini ati God is light Ngai ni utheri na thiini wake gutire nduma ona hanini tungiuga ati tutire ngwataniro nake tugithiaga na mithiire ya nduma na ya ndumari uguo ni kwihenia naguo uhoro wa ma nduturaga thiini witu ati verse 6 igatwira atiriri tungiuga ati turi ngwataniro nake tugithiaga na mithiire ya ndumari uguo ni kuhenania naguo uhoro wa ma ndukire thiini witu verse 6 ikauga atire na githugu if we claim to have fellowship with him yet walk in the darkness we lie and do not live by the truth ugikorwo mithiire itu nayo ni ya nduma-inĩ tungikorwo tungiuga ati twina ngwataniro nake ri na tukoragwo tuikarite o nduma-inĩ ni turahenania na ciugo na ciiko citu amen twakiheo a very good version from my producer asante sana na niho tukirikiriria nayo ithwe twendete Ngai we who are the believers we who concentrate on God we who want to please God na kire giothe kire thiini witu no nginya tumenye our position na nigetha migambo yo ingi kana mundu wothe wina account yaku mundu raheana uhoro wako ndagakumakia na ndagakuinainie menya your position don't get confused know your position in Christ Jesus na
wambe umenye position who God is. His position is always being in the light. Ngai we ni utheri na akoragwo ari utheri ni hindi ciothe. Kiguo ona ni njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩrĩ utheri-inĩ hindi ciothe, na nigetha account yakwa ikamenyekanaga naki na mithiire yakwa orona ciiko ciakwa na uria wothe ndireka, nigetha tondu ndikuhota go fulfill my kingdom assignment okorwo ngukorwo ngithie na akorwo ngukorwo ndeiguite ati ndina ngwataniro na Ngai. Okorwo ngwataniro yakwa ikorwo ya nduma, ndingikorwo ndina ngwataniro na Ngai, ni tondu okorwo ndirathie na mithiire ya nduma, okorwo ndirathie na mithiire ya utheri, ndigukorwo ndiri na ki na ngwataniro na Ngai. No okorwo wina ngwataniro Ngai, ni umenyete your position in Christ Jesus, we mundu guthie no utheri na we mundu guikara no utheri. Utheri ni ukumenyekana na ciiko ciaku na maundu maria ureka. Ningi Ngai ni ekuona ni tondu we ni utheri ni uconnectaga no utheri uria ungi. So okorwo uri mundu wa utheri, you know your position, and ndukareke other voices kana maundu mothe umakio ni ihuhukanio kana any other voices tikumakie. Wihande wega ni tondu oro mundu ni aritha na the kingdom assignment wagirira ko fulfill ihinda riri turiki muhuro-ini uyu wa riua. Kiguo ri ni tutungatire Ngai ni tondu guo niguo arabatario kuma kuri ithui, ni tondu we wiki no we ngiheana uria ngoro citu cimwendete. Jehova Ngai ni twagutia na twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku. Ni thengio ni tondu niwe watwaririe rucini rwa muthe, watumenyithia ati niwe wari na account na file ya Ayubu, ni wamoi ari ndungata yaku, ni waugire uria atarie. Na Jehova Ngai, Ayubu ni agutungatire na ni akwendete, ona kigerio ni ahotanire, gutire hindi aumire wega-ini waku, ni handire wega na ni handite wega. Na kiguo ndenyenyekirio ni ihuhukanio kana maundu maria agereire. Jehova Ngai ona ithuĩ tuteithie twihande wega, ni tondu we niwe utheri, niwe twerireria uthoro twiko na ithuĩ utheri, ati kuria guothe turithiaga tukarehe utheri, kuri nduma-ini tukarehe utheri, kuria gwikiriro tukarehe utheri wa gikeno thiini wa Kristo Jesu. Twarega gukorwo tugiconform to the worldly things, but we desire to be transformed to the kingdom way in the mighty name of Jesus. Ni ndagutia nundu wa kiugo giaku githeru, ni ndaguthathaiya Ngai ni tondu niwe waria. Gaturume ni ndenyihia muno ni tondu mugambo waku Ngai ni twawigua, kiugo giaku Ngai ni twakigua. Uroturogocagwo, uroturokumagio, uroturonenehete Ngai. Ndenyihia muno Ngai ni undu wa kiugo giaku. Ndahoya uthii na mbere na kunjihuria na wega waku na utugi waku. Oro nie ndungata yaku ndenyihitie muno, ndiririria kuhuthirwo niwe, ni tondu we uri Ngai wa ma, ni Ngai ni uturotugira. Gaturume kungikorwo kuri kiugo ndaria gakuhitithia, Ngai ndahoya kuoherwo niwe, ni tondu ni njui kiugo ni gitwirite wega. Ithu arutani na ithuĩ tugatwirwo muno tungikahitithania kamwe kandu aku. Gaturume theria, gaturume njohera na undeithie kwaria kiugo kiria kiama. Roho mutheru thomithia, Roho mutheru aria, Roho mutheru nduta, ni tondu ndingihota kwirutania mwene. God, Holy Spirit of God, may you be my teacher, for I love you and I respect you. Ndakwenyihiria na ndagutia ni tondu we Ngai wa ma na we Ngai mwihokeku. May this word convince your person, one person. May this word convince your people that they may be transformed. Kiugo giki kiromathamakira Ngai. May this word reign in their heart in the mighty name of Jesus. May it bring transformation in the mighty name of Jesus. Ndagutia ni tondu kiugo giki Ngai kuri uri ukuhaririirie na ni kiandathima kirorathima ndungata ciaku, ni tondu we Ngai munene na we Ngai mutugi. Thiini waku na wa muruguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Cihandite thaa 5 na ndagika oro 11 twikirie tugicokereria tuthii na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo oroho na njira ya mahoya. Tabarira ni ndini ndiku cia guthathaiya Ngai na nie wa ngui wa kahwai. Ngai
ukimenyai guitereirio mutuike otheri umurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo
nĩguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
gutire na gutikana korwo Ngai tawe, gutire na gutikana korwo muthamaki tawe, urotoro gocagwo, urotoro tiagwo Ngai mwene hinya wothe, etondu uri mwega no uri muhokoku no uri Ngai gihoti mahinda mari mothe. Owe wikaire gitini kia unene, owe urathamaka uri gitini kia unene, we niwe wa gukumio, we niwe wa kugocwo, etondu witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai. Nducenjagia na ihinda kana mahinda. A season does not determine you, God. The atmosphere does not determine you, because you are God, all powerful, almighty, a King of kings, King of all glory. Niwe twatena, niwe twathathaia rucini rwa muthe, ni tondu wi Ngai uturaga tene na tene. Niwe wari kuo, niwe uri kuo Ngai mwene hinya wothe, na niwe ugutura riwona tene na tene. Gutire na gutikana korwo Ngai tawe, riria gutari ubio wothe. When the world was formless, Abba Father, idiria thino gutari kindu na tutagiahotire gutariria uria gwatarie, Ngai ukiumba thi nyumo. The Bible says that no mai kwari muyuro wa mai, naguo Roho Mutheru ni warerete iguru ria mai gaturume. Ni ndagutia ni tondu wari kuo, we wagayukanirie mai na thi nyumo, muigana nori kwa thi nyumo Ngai niwe uwi. Ni ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai uiru ni nyana, wi Ngai uiru ni uhoti, uria watambukirie itu gaturume ati gwa kuhuthira tu njara cia moko maku, ni tondu wiru ni hinya kinya thiini wa kiria giothe kiri thiini waku. We Ngai ni hinya, we Ngai ni uhoti, ati watambukirie itu orotakia ndarua. Ngai we wa kugocwo, Ngai we wa gwikirirwo, Ngai we wa gukumio, owe wikaga maundu mari hinya, owe wikaga maundu mari uhoti. We gaturume kauthingu niwe munene muno, we gaturume kauthingu niwe mutugi muno. Murimu thiini wa mundu ukiriki, ungikorwo njara ciaku gaturume no cigitamburukie itu Ngai, ni atio tangika gaturume na muturire wa mundu, ni atio tangika Ngai na kindu kia mundu. Owe wiru ni hinya, owe wiru ni uhoti, gaturume agunjata iguru matuine, ucio ina maritwa, utheri ugitwarira gaturume. Ngai ni umenyaga githimi kia riua, githimi kia utheri uria turabatara. Gaturume ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, we niwe utumaga maitu ugatuma meciria maitu mahote gwika maundu na tuhote Ngai kwa disaster na maundu maria mari kuo, maundu maku Ngai. Ni tondu gaturume we nducenjagia kuringana na wendi wa mundu. Ngai wikaga maundu mothe kwa wega witu, because you are perfect, Abba Father. Ni tondu thutha wa matuku matandatu Ngai ni warorire no kiona kiria giothe wombite kiari perfect na kiari kiega. We niwe wa gwikirirwo, we niwe wa gutugirio, because you are perfect, Abba Father, in your doings of things, Abba Father. Thiini wa wikire waku wa maundu Ngai uri mwega na ni magirire na ni wagirire, ni tondu niwe Ngai, niwe waritie gaturume, ni tondu niwe mwega uroturogocagwo. You who is perfect in all ways, Abba Father, niwe ndainamirira na niwe ndatia, niwe twatugiria rucini rwa muthe, no gitugiria rotiga we Ngai, no gitugikiambararia rotiga we Ngai. Maritwa meigweta ni mathiraga, andu meigweta ni mariganagira, akindu kirari kiega ni githiraga ururu wakio, akindu kirara babararite ni kiguaga, ona kindu kirari kirorerwa ni githiraga gukorwo kiri kirorerwa. Na we Ngai mutura muoyo uturaga tene na tene, we niwe ukirorerwo gitene na tene, ni tondu niwe Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene, oweikaire gitini kia uthamaki na cio nguo ciaku cihorete hekaro-ine, na we niwe utugiritio muno iguru matu-ine, we niwe utugiritio kira kindu giothe, ni tondu giti giaku ni gitugiritio muno. Ni ndagutia na ndakwambararia, owe muthamaki uri riri, gutire na gutikana korwo gitawe. We winagirwo ni araika ngiri na ngiri, asharafi maturaga marutete badi thaka ya migambo yao, makiamukaniria hamwe makauga mutheru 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 niwe Ngai, makanirira makauga wa gutugirio niwe, wa kwambarario niwe, ni tondu niwe Ngai na gutire na gutikana korwo tawe. Athuri 24
Ronao magoaga magoro-inĩ mako in one unison makauga guthera niwe gaturume ka Ngai. Indeed gutire mutheru tawe, indeed gutire mwagĩrĩru tawe, indeed gutire mutogeru tawe. Nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, wa gũtũgĩrio nĩwe Ngai, wa kwambarario nĩwe Ngai. Nĩ tondũ ũrĩ mothe igũrũ rĩa mothe, we nĩwe Ngai. Igũrũ wa thĩ ĩno yothe, we nĩwe Ngai. Igũrũ wa indo ciothe, igũrũ wa andũ othe. It's all about you, Abba Father. Nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ciaku nĩcio njega, nĩ tondũ ciaku nĩ itũraga, nĩ tondũ ciaku nĩ kiugo gĩaku. Ngai iria tũngĩaria ciaku nĩ kiugo gĩaku kĩa ũthingu, nĩ kiugo gĩaku kĩa ũtheru, nĩ kiugo gĩaku kĩrĩ ũhoti. Nĩ rĩtwa rĩaku nĩ tũgĩru mũno, nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩ ũhoti, rĩrĩa tũgwetaga mĩrimũ yothe ĩgatoma. Rĩtwa rĩrĩ tũgwetaga ndaimono ciothe ikainaina, ikauna ingĩka ikiũra, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya, na nĩ rĩtwa rĩ ũhoti, nĩ rĩtwa rĩhotaga kwananga ngai ingĩ ciothe cianambarario, ngai ingĩ ciothe ciarahũkĩte. Ngai mũtũra muoyo, we Ngai kĩhoti, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ mwaki, nĩ rĩhotaga gũcina, kwananga na kũhehenja ngai ingĩ ciothe cihiananĩtio na Ngai. Nĩ tondũ ingĩ nĩ hote, na nĩ tondũ ti ngai ciama. Rĩtwa rĩaku Ngai mũtũra muoyo, we nĩwe tu Ngai wama, nĩ tondũ nĩ ũtũraga, na nĩ tondũ ũrĩ mũthamaki, na nĩ tondũ ũrĩ mũnene, na nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. We nĩwe mũrũi mbara ũrĩa mũnene. Ndũbataraga itharaitũ rĩothe, ona ndũbataraga icoka, ona ndũbataraga indo ciothe mũndũ ebataranagia nacio nĩgetha athiĩ akarũe mbara. We nĩwe mũrũi mbara, nĩ tondũ Jehova Ngai no gwa kiugo ũhotani tũkamũkĩra, no gwa kwaria Ngai mũtũra muoyo ũhotani tũkĩwĩgwatagĩra. We indeed nĩwe njamba ya ita, ũrotũra ũgocagwo, ũrotũra wambararĩtio, nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki. Athamaki angĩ mathamakaga for a duration of time, kwa ihinda Ngai. No we ndĩ mũthamaki wa rĩrĩ, we ũtũraga ũthamakaga tene na tene. Nĩ tondũ opinion ndũbataraga kuma kũrĩ mũndũ o wothe. Opinion yaku Ngai ũkoragwo nayo, o nĩ ũmenyaga ũrĩa ũgũthamaka kũrĩ rũcinĩ, ũrĩa ũgũtwakanĩria riũa, ũrĩa ũgũtũhumba riri waku, ũrĩa ũgũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩ tondũ nĩwe Ngai mwendani. You love us so much, Abba Father. Ndwabataririe kũria ũ ona kana kĩndũ, watũmire mũrũguo Kristo Jesu oke gũkũ thĩ anyarirĩke, ambwo mũtharabai-inĩ, moko make mahũrĩrwo mĩcumarĩ, magũrũ make na mwĩrĩ wake, ona mũgongo wake wamũkĩra mĩtũnda, nayo ngũbia ya mĩigua gĩkĩhumbwo, na nĩgetha twamũkĩre ũhotani, ĩgatũrũmĩka rĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire maya mothe nĩ ũndũ wa itũ Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa wendo waku kũrĩ mũndũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ twagũtĩĩa we mwendani. Kristo Jesu nĩ twakũinamĩrĩra, o we wagĩrĩire maya mothe, na nĩgetha twĩgwatĩre honokio, nĩgetha twĩgwatĩre muoyo. Nĩ thengio Ngai we weheririe rũthingo rũrĩa rwatũgirĩrĩirie, we weheririe the you tore the curtains of Jerusalem, o we weheririe ona kĩrĩa gĩatũgirĩrĩirie gũgakorwo tũrĩ ngwatanĩro na ithe witũ. Nĩ tondũ we Ngai nĩ ũtheri, no nduma nĩ yatũgirĩrĩirie. Nĩ thengio Kristo Jesu, nĩ tondũ we nĩ ũtheri, ithuothe tũgwĩtĩkĩtie na tũgakwamũkĩra ngoro-inĩ citũ. We nĩwe ũtheri witũ Ngai mũtũra muoyo, nĩwe ũtũreheire ngwatanĩro na mwathani witũ Ngai. Nĩ ndũwe wa gũtĩo gatũrũme, nĩwe wa gũcokerio ngatho, nĩwe wa kwambarario mũno, roho nĩwe wa kwĩnyiherio mũno. Nĩ tondũ nĩwe Ngai mũnene, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũtũgĩ. Nĩ ndagũthathaiya Ngai, nĩ ndakwambararia we ũrutaga wĩra na ũrĩa wĩyendeire, nĩ ndagũtũgĩria we wĩkaga ũrĩa wendaga. Nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, nĩwe wa kwĩnyiherio na nĩwe wa kwambarario mũno. Nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, nĩ ndakũgoca Ngai, nĩ ndagũkumia nĩ tondũ we ũrĩ wamba. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe Ngai,
Ngai orotoro gocagwo orotoro kumagio orotoro nenehetio orotoro wambararetio nĩ tondũ gwaku nĩ kwega Ngai ũthamaki-inĩ waku nĩ kwega Ngai gwaku gwĩ gĩkeno gwaku nĩ kũrĩ thayũ because the spirit the fruit of the spirit Abba Father nĩ kũrĩ na maumĩrĩra na matunda ma Roho Mũtheru nĩmo gĩkeno thayũ Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Gatũrũme ũrotũgĩra mũno Ngai mwene hinya wothe ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku Gatũrũme karĩrĩrĩ amũkĩra ũgoci wothe atiga watwendire tũngĩakĩendirwo nĩwe no atiga ũgĩtũrũraga tũngĩkĩrorwo no rĩrĩa twĩ nduma-inĩ atiga ũtũikaragia Ngai tũngĩgĩikaragio no rĩrĩa arata mathiĩte ona rĩrĩa andũ aitũ matarĩ hakuhĩ na ithuĩ we nĩwe mũrata wa hakuhĩ Jesus. What a friend we have in Jesus. When we mũrata ũrĩa wa ma nĩ tondũ nĩwe mũrata wa hakuhĩ mũrata ũtatũtiganageria mũrata ũtũraga hamwe na ithuĩ mũrata ũtwaranaga na ithuĩ mũrata ũtũroraga hingo ciothe mũrata taugaga nĩ acereirwo mũrata ũtahingĩcanĩirwo nĩ mahinda mũrata ũtakorirwo atĩ ihinda rĩtinamwĩtĩkĩria nĩ tondũ mahinda nĩ maku Ngai ũkoragwo tũcereire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire we ũrĩ murata wa ma. I worship you true friend Jesus nĩ tondũ nĩwe wa ma we wa kwĩnyihiria ũrĩ wa gũtĩo o we murata witũ o we murata wakwa nĩwe ndenda nĩ tondũ Jesu nĩwe ikaragia ngoro ici citũ nĩ ũtũikaragia Gatũrũme karĩrĩrĩ hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya gĩkeno Gatũrũme karĩrĩrĩ Jesu mwega nĩ ũtũikaragia amũkĩra ũgoci wothe ũtangĩatũikaririe tũngĩikaririo no ũtangĩgĩtũikaria Ngai tũngĩikario no aratamana thiĩ no ĩndĩ Jesu we ũrĩ mũrata wa ma arĩa twaneciria mana tũrora mana thiĩ no ĩndĩ Ngai wanatũikaria nĩ tondũ ũrĩ mũrata wa ma ũhotani wothe nĩ waku nĩ tondũ nĩwe ũtũhotanagĩra. We enjoy in the victory, we worship you in the victory, we worship you in the friendship that Lord because you're our true friend ithuĩ Ngai no kũno gwĩkenerera God we relax in you Jehovah because you're our friend nĩ watũtuire arataku oro mbere Gatũrũme we relax Abba Father we enjoy in you King of Kings nĩ tondũ ũrĩ mũnene na ũrĩ mũthamaki nĩ twakenerera wega-inĩ waku nĩ twakenerera ũrata-inĩ waku nĩ twakenerera ũhonokio-inĩ nĩ twakenerera thayũ-inĩ nĩ twakenerera gĩkeno-inĩ nĩ twakenerera wĩhokeku-inĩ waku nĩ twakenerera ũthamaki-inĩ waku nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrotũra wambararĩte ũrotũra ũgocagwo ũrotũra ũkumagio nĩ tondũ ũrĩ Ngai na ũrĩ mũthamaki na ũrĩ mũnene no watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ you who has our account Abba Father nĩwe wa gũtĩo na nĩwe wa kũgocwo we ũrĩ na ũhoro wakwa wothe nĩwe ndakũgoca Ngai ũhoro wakwa nĩ ũrĩkũ ũngĩkĩheanwo nĩ mũndũ ũhoro wakwa nĩ ũrĩkũ ũngĩkĩheanwo nĩ mũndũ nĩ kana nĩ andũ aitũ orotiga we Ngai ũngĩkĩheana ũhoro wakwa wa ma nĩ ndakwenda we ũheanaga ũhoro witũ wa ma o we waheanirie ũhoro wa Ayubu wa ma nĩwe wa kũgocwo na nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo mũno Ngai nĩwe ndatĩĩa mũheani ũhoro wa ma nĩ tondũ wĩtagwo Ngai mũthingu na Ngai mũtheru na Ngai mwĩhokeku ũyũ nĩ ũhoti na ũihũrwo nĩ ũũgĩ wothe ndakũgoca Ngai na ndakwenda na ndagũtũgĩria na ndagũkumia nĩ tondũ you are a good father you are a faithful father you are a merciful father none is like you King of all kings none is to be compared with you Jehovah. May you receive all the adoration, all the honor, and all the glory because you are mighty. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia ndakwĩnyihiria nĩ tondũ ũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ndagũthathaiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru ndagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũcokeria ngatho na ndauga we wiki nĩwe wagĩrĩire ndacokia ngatho na ndetĩkia na ndakiuga amen and amen. And amen. We mwega
ona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare
mwithare mutike hugure umai mwithare gutioke twithare dinonera kono umai mwithare gutioke twithare dinonera kono umai mwithare raya kiraroti wina ndwake guku kathonia kuna taku mere methare raya kiraroti wena ndwake guku tathania kuna rataku mere methare umai mwithare gutioke twithare dinonera kono umai mwithare gutioke twithare dinonera kono umai mwithare Sodomu na Gomora athoni na rata marega gwitikia makeni na nerio na Sodomu na Gomora umai mwithare gutioke twithare dinonera kono umai mwithare gutioke twithare dinonera kono umai mwithare roti nietharire erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro roti nietharire erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro umai mwithare gutioke twithare dinonera kono umai mwithare gutioke twithare dinonera kono umai mwithare kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga umai mwithare gutioke twithare dinonera kono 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 umai mwithare Saitani niedete yekugarura kalogo omereria ibonite watho ciana cianywito nyemwe-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu
njitagwo Wangui wa Kahwayo korwo nĩ mũthenya waku wa mbere ũranyamũkĩra mwena wa Facebook kana ũranyamũkĩra mĩena yako kũrĩa YouTube kana mwena ũrĩa wa television-inĩ njitagwo Wangui wa Kahwayo tunyitanagira thĩinĩ wa television-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai kũrĩa mwena wa Panga ũrokwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ona cihanda thaa 4 nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya. Ngai agakorwo twĩhokeire mathaa merĩ ma kũthiĩ kũrĩa ndia-inĩ ndiku na nĩgetha tũmũthathaie na roho nĩ tondũ nĩ tacio ithe witũ acaragia kumuthathaya na roho na nikio twendaga gutukoranire hamwe tuthome kiugo kia Ngai thini wa mathaini maya mere tukamuthathaya na njira nyimbo cia guthathaya tokorwo tukirikiriria na rwimbo rwega rwa Kadhi Praise hakuna kama Mungu nyimbo njega cia guthathaya roho tukamuthathaya na kiugo kia Ngai tugathoma kiugo giake nigetha tukeruta maige megi guthathaya na roho negi hada thaa 5 na nuthu nginya kihande thaa 6 gitina kiria kia muthia tunyitanagira thiini wa kwamukira ndumiriri ciaku roho tukamuthathaya roho na nyimbo cia guthathaya ngwihoka we murathime meroho ya mothe na ngwihoka kuri undu uthomete ni tukwarahuka nigetha tuthie kuria ndia-ini ndiku gutirathio na aria mena merigo gutirathio na aria mena ngoro ciake makio kana ngoro iria inainyo ni maundu maria marerwo muthenya muthi twakorwo tugithoma from the book of Job chapter 1 Adirago gonetha producer wakwa kora kihaririria tuthie mwena wa Facebook tukorwo tugithoma from the book of First chapter Job chapter 1 tukorwo tukiona kiugo kia Ngai kiugo kirauga atia ati Ayubu account yake yaheanirwo ni Ngai na Ngai ndamurified as Job. God referred him as my servant ni tondu oririe mucukani ni wanyonera ndungata yakwa Ayubu. Ngai niwe wina account ya ni tondu Ngai akui kuringana na uria mwendete Ngai akui kuringana na uria mutungatagira Ngai ndatoya ti kuringana marito maitu magukuthi maya make the fame and everything kuringana na kuria twaciarirwo kana na kuringana na kio gitu Ngai atoi kuringana na kio kiria tuhuthagira kumumathia kumucaria ni tondu guo niguo twendete kiguo ri muthenya muthe twakorwo tukimenya ati God is searching for those who will worship him in truth and in spirit ni tondu niwe uri na account itu tiga komakio uria kwanero kana kwana uguo Ngai niwe wina composition yaku. Just worship him. Continue writing your composition. Continue making your profile. Continue making your account. Najira ya kwenda Ngai na kumutungatira. Ngakiona mwena wa Facebook arata aitu aige akwa aitu Theophilus makinyitanira nani muthenya wa mothe na ni ngatho. Ngakiona Jane Kafura asante sana mwena wa industry area gugitaria tia ni miaka mingi kuma ngiriga miene yo gukoragwo ndakina a lot of many whatever I said to twathiaga na kumuno. Asante sana Jane Kafura, God bless you so much for tuning in. Shiko wanyoike ugachiwa in the mighty name of Jesus. Thank you so much for tuning in na karibu sana agadi datho maritwa riri rege karibu sana ni twendete ageni karibuni nigetha tuthie kuria kuri kututhathaia Ngai. Asante Monica na ugakijira praise God Wangui ndugitigitwo na thutha. Asante sana ugakijira we mwena wa Scotland well tuned. Asante sana my sister Evans Monique Tuatiza watching and listening. I'm tuned. Asante sana na ni urorete Irene Wawira amen ngakiona na yokirio mugeni karibu sana kana nini mugeni kuriwe. Alright, karibu sana Irene ngakiona Samkush all the way from Nakuru watching the best TV. Asante sana kumakuria PCA Dr. Adha mwana wana Ikuru negatha Samkush. Asante sana Firgashie from Doha Qatar dagitigeto na thutha gakijira praise God the name of the praise the name of the living God tukakiuga amen kanitha wa Ngai. Mamake Clarice ona ni ukigete amen. Asante sana murwa Njoroge ni marekei
tukoragwo na utheri wa Jesu ngoro-ini. Indeed, amen, amen. Asante sana John Mwaniki, tuned in kuma mwena wa Kasarani. Asante sana andu wa Kasarani, na kuna ni Jackie from Kasarani ni udete muno. Alright, na negatho andu wa Kasarani mweki. Gakiona muru wa Njoroge ukija good morning all. Asante sana, amen, amen. Kuika mam all the way from Gatondo South, kuria mwena wa Darugo. Asante sana Patrick Jogona all the way from Eldoret. Asante sana my brother, my younger brother Jane Kafura. Asante Dora Mwamutambo. Gakiona Juliana Muchucha tuned in. Asante sana na karibu sana. Gakiona letwa reu karibu sana. Gakiona oh my god, my good friend since the days of college, Korea Nibs Technical, prophet of God Nicholas Omondi all the way from the other side of the lake. Asante sana my brother, God bless you, more grace to you, amen. Sanfil Gashi, asante sana. Au gakijira mumebarikiwa sana, amen, glory to God. Retwa ria Ngai riroheo ugoshi. Asante sana mwende mumo. Sara waja negatho shihadite thaa ithano na ndagika 55 negatho ni aria manyitanira na ni rushini ro muthi. Alright, ite kuriganirwo ni Edward John Saga kuria mwena wa Huruma gakijira geithie customer ake othe. Edward John Saga, asante sana for tuning in. Gokionete Nicholas Wairete, asante sana Evangelist kumamure kuria mwena wa ACK ko membri. Asante sana Ngai moyo murathime nyuothe mwanyitanira hamwe nani miaraho ya umuthe ro kumaria shihadire thaa cigana thaa 4 kinya riu kirorete kwihanda thaa 6. God bless you. Aria the mighty adumereri ciao na aria the matandaikia aria the manyitanira nani silent listeners. Asante ni sana aria manyitanagira nani roshini aria moragia ni mathaa mariko ni tafarire riko. Asanteni sana na gatho kuri Ngai tukamuteane tondu wa niwe watuma thauti eno mumeamukire, niwe watuma hote kurugama, niwe hote kwaria ciake. Ritwa ria Ngai rirogoshwo ni hakuna, na nasema ya kwamba hakuna kama Mungu, apewe sifa. Weori hau maybe gutirathi wega nigukwagira nguririkanagia kaingi nigukwagira ni tondu ki ni tondu twina Ngai gutiri undu muremaga nigukwagira. Alright, gatho kuri producer wako muthenya wa muthi etagwo Kevin Mwangi mari hamwe na Maureen Njoroge. Asanteni sana. My camera person etagwo Pro, God bless you. My super producer etagwo John Kush. Asanteni sana. Special thanks to the Feelers management nigutuhotithia gukorwo nigutuma guteka nyaga gukorwo tugitafania tafarira ino special etagwo Wangui wa Kahawai mutafania wa Dienediku cia guthatha ya Ngai. Gatho kuri Ngai na gatho kuri othe maitemi nondu wa tafarira ino ikoro ikimukinyira oro wega. Riu nginya tukionane muthenya wa Monday. Alright, turi ni twagikinya weekend. Thina mbere na guthatha ya Ngai, thina mbere na guthoma kiugo kia Ngai. Do not let this word depart from your mouth, depart from your mind. Continue meditating on the word of God. Ndio kiugo kia Ngai ni utheri na kiugo kia Ngai ni hinya. Reke twitikanirie kirathimo kia Ngai gituikarite gutire kindu kia gata kirathimo na thayo wa Ngai. Na kio kirathimo kia Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru kiroikaria ngoro ici citu roreu nginya tene na tene. Amen and amen and amen. Tafarira yuma Dienediku cia guthatha ya Ngai na ni Wangui wa Kahawai. Bye bye, God bless you.
giaku kiroiga githuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Theophilus TV Murata